Members of the Fourth Estate. Akĩarĩria andĩki a mohoro a gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte we nĩeharĩirie kũgĩa na mĩario na President William Ruto, no President nĩwe ũtarenda mĩario ta ũrĩa erĩga kũrega gwĩkinyia metha-inĩ ya mĩario na President wa Tanzania Samia Suluhu, ũrĩa Odinga augĩte Ruto etĩte bũrũri-inĩ ciumia 2 hetũku gũteithũrana ndũgamano ya mũng'ethanĩro na thirikari. And she was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available. She spent 2 nights here, and it was all in vain. Other people have tried. Right now I know that other people are also trying, but he's the one who's resisting. So he basically knows what he wants. Odinga augĩte mĩrũrũngano rĩu ona ti ya Azimio ĩndĩ nĩ ya Akenya magĩtetia thirikari ĩgũithie thogora wa mũtũrĩre, no thirikari ĩramahũra na kĩrĩa augĩte nĩ gĩkundi kĩa maabitha oragani a borithi arĩa mararatha arũrũngani kũmoraga. You have visited hospitals and morgues, and you have established that police and hired gangs have shot and killed or wounded scores of people at close range. Some have been shot from the back as they fled or in a position of surrender. The shots have been aimed at the vital organs and the delicate parts of the victims, like the stomach, the spine, the heart, the chest, and the head. All the victims have been unarmed. Mũtongoria ũcio wa mũng'ethanĩro augĩte Akenya marĩria thirikari ĩgũithie thogora wa mũtũrĩre kinyagia kũhetũkĩra mbunge ndĩramaigua na gũthũkia mũno ĩramagathĩkĩire mũrigo ũngĩ wa magoti igũrũ. If the aim is to break up protests, then what is the justification for police to pull people out of their homes and shoot or clobber and kill them, as is happening in parts of the country, particularly in Kisumu and the slums of Nairobi? Akinyĩrĩirie atĩ Akenya matikĩrĩ na wĩki ũngĩ tiga gũtabania mĩrũrũngano na gatiba nĩyo ĩmahete wĩyathi ũcio, no ndĩhete borithi rũtha rwa kũratha kana kũũraga mũndũ. Many have been abducted commando style and held incommunicado way past the stipulated period of 24 hours within which they must be presented in court. Both police and hired goons are trailing, arresting, and shooting people from unmarked vehicles and those with foreign number plates, raising the question of whether these are police or thugs. Police have also taken over the corridors of justice in our courts. They have attacked families of people seeking justice in court. Odinga ũrĩa ũtetetie ikinya rĩa thirikari kũnyamaria kinyagia President wa kana Uhuru Kenyatta rĩu orĩtie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika, ma Afrika na ma thĩ yothe mauge o kaũndũ Kenya ĩtanaikio irima-inĩ rĩa mũro nĩ thirikari ya President Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.